ikinya rĩaku ta nĩrĩtĩragĩrie gũthiĩ kwene mwene kuo ndakae kũnogio nĩwe agĩgũthure mũndũ wa gũthuthĩra ũrĩa ũngĩ wĩna ngoro nditũ ota kũruta nguo hĩndĩ ĩrĩa gũkĩrĩ heho mũciari kĩrimũ nĩkĩehegĩrĩire nakĩo ithe wa mwana ũtarĩ mbugwĩro ndarĩ hingo angĩgĩkena ngoro ĩrĩa ngenu nĩ mũthaiga mwega Jehova roho mũthuthĩku ũtũmaga mahĩndĩ makĩng'are gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga Ngai witũ amũrathime mũno eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga inyuĩ mũkinyũkithanĩtie na ithuĩ nginya haha tũkinyĩte twĩna mũtungatĩri cama Ngai ũrĩa wonaga kũrĩa kũriku mũno aromũrathima na mwĩke maũndũ mega moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mũhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndokoragwo hana mũndũ wa thĩ na nĩ ngũragia kaingĩ mũno ngakũria nũ ũngĩoya guoko na igũrũ angararie anjĩre atĩ ciugo icio nĩ ciama atũmaga kũrĩa agatũma kwarĩa atũmaga kũhũtwo agatũma kũhũnwo no ũtũmaga kũgĩe bũthi na no ũtũmaga kũgĩa ng'aragu atũmaga gũtũrwo muoyo na agatũma gũkuo he maandĩko mahũthũ mũno mangenagia mũno niĩ hakwa atĩ nĩwe ũmenyagĩrĩra ndingĩhĩngwo nĩ higa kũgũrũ just that the full 99 91 uguo kuhingwo ni higa kuguru ni karibu sana nĩũraithie mwaki of course yes kumairegana na matuko mane ndona wĩna riri wĩku mundu wĩna guo kana mĩanga ũrarĩ nĩkĩo kĩigaga nĩkinya kĩrĩ itina nĩ Ngai rĩu rĩ nĩ Ngai mũgũnda ũraga na rũtere nĩgĩkuo waugire na kiu nä kä ora mundu akirwo rĩ na ndekwenda kũigua ũguo arerwo rĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũkamenya nĩ weragwo na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũtũra ta ũrĩa mũthũngũ augaga I wish I knew and if wishes were horses beggars would have ridden on them ndĩraria ciugo ciakwa tondũ ndĩreciria na gĩthũngũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũru mũno ũkoria nowe njanyume tondũ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ na mũrega akĩrwo ndatũngaga wa ndũgũ na nĩ wega rĩmwe gũikara thĩ ũkeyũria thiĩte kũ nyumĩte kũ na nginyĩte ha na mũndũ ũtekaga stock taking ya ũtũũro wake mũndũ ũcio nĩ kĩrimũ ũkarora njĩra ĩno ndĩragera nĩ njega kiugo kĩa Ngai kiugaga njĩra nĩ ngunderu ndathomaka nja wa mabĩa tweragwo njĩra ya gũthiĩ kwa Ngai nĩ ngunderu ya gũthiĩ kwa Shetani ĩkoragwo ĩnjarie rĩu ndathomithĩtie nĩkatekeste mũthũngũ kiugo gĩtirĩ gĩatherũka njĩra ya mwanangĩko ya kũra nĩ njarie mũno tondũ ĩwĩ yathi mũingĩ mũno no ĩno ya gũthiĩ muoyo-inĩ ĩkoragwo ĩngunderie na rĩmwe kũimwo nĩ hakinyaga handũ mwana akabehave like the prodigal son arenda ũgai arona nĩ dynamic anapotezewa muda na mbuyu hamufikiri mundu ũcio ũrona thoguo ndũgeciria nĩ mũkĩgu ndũgeciria gathomo karĩa ũrathomire atĩ no ũhĩge kũmũkĩra nĩ gĩthũngũ ũĩ thoguo ũkorwo ndoĩ gĩthũngũ ti kuga nĩ mũkĩgu nĩ ũciarĩte na ndũngĩcindana kũmĩa na njogu very true tendauga atĩa of course ĩmĩangũ ngarachu ũiguaga tarĩ njũĩ irauna wĩthunĩte hau ũtarĩ ũraihũria kacukurĩ ĩihũririe pickup tĩri gĩthegethege ĩgũgũthika mũciari waku ndarakũbatara we nĩ ũramũbatara Ngai ndarakũbatara Ngai no akorwo Ngai even without you yes nĩwe thamaki maĩ-inĩ ĩkoragwo ĩ muoyo ũngĩmĩruta nĩ gũkua kuaga koguo thamaki ti thamaki hatarĩ maĩ no maĩ marimenaga maĩ hatarĩ thamaki ũngĩoya ũkonye mũtĩ tĩri-inĩ mũtĩ wĩ tĩri-inĩ mũtĩ ũcio nĩ kũma ũmaga tĩri ũgũtigwo ũrĩa tĩri koguo mũtĩ nĩ ũbataraga tĩri rĩrĩa Ngai ombire mũndũ ekĩrire mĩhũmũ na nĩkĩo kiugo gũtirĩ mũndũ ũngĩtũra hatarĩ Ngai no Ngai nĩ agũtũra ona ũtarĩ ho ũngĩmunya mũndũ kwĩ Ngai mũndũ ũcio nĩ akua na kĩrĩra gĩkĩ tũheanaga nĩ tondũ kĩmuoyo
na nikio gitumaga tutule na maundu mekike no huthu purpose ya kuhonoka ti kurituhia muturire ni kuhuthia so that you are able to do things with a lot of ease within the shortest time possible tondu tutire na miaka yothe uturire witu na mundu unyitanite na Ngai ni ahuthagirio ni muturire tondu Ngai agukinyangaga maguta etagwo acceleration anointing ukahota kwenyeria we urenyeretio kukira kwenyeretie to kuri andu maratengera ukarigwo maratengerio no me ihenya-ini we handu ha gutengerio warikia kwihanda kwi Ngai niwe kwenyeria no hituke no honokie. That means ka history karia gukaikaraga ategaga huko akwire ahana mutego wa huko, it is not my portion. Ni ndi murathime na njero ciakwa ne ndathime. Amen. Ati nie ne ngaikara wega ne ngatwarithia ngari na tie mwe gwakwa ne gukagea na kiria gutari kwa baba gwitu ne gukagea. Amen. Kiu nikyo gitumi gya kumenya Ngai. Yes. Na gikorwo hari uhonokio ngi andu menaguo wa gukoro wikionereria gia thina ni ndikuwenda ucio ti uhonokio ucio ni ukombo yes. Na Ngai arauga ni nyenda kumuhe uthamaki no thamaki ucio wa Ngai no korwo aroma 14:17 arauga ti kuria na kunywa no ni thayo riri na gekeno thiini wa roho mutheru. Yes. Riri na githungu ni kuga glory. Yes. Na glory eminete maundu meri. Number 1 utonga. Hagai igiri imwe mugwanja irauga nenga inainia uthamaki nenga inainia iguru na riri wa kanitha wa marigiririo ugakorwo wi munene gukira kanitha wa kiambiriria. Wala na kanitho ya Ngai arari uhoro waguo TV ngo cina kona inya ni kanitho le wetagwo ecclesia. Yes. Na ecclesia ni kindu ki muoyo. Yes. Na kiria ki muoyo ni giciaraga kiria ki muoyo ni gitwaraga uguo angikorwo he kindu wina kio na giticiaraga maisha maku maticiaraga iko giticiaraga he giku ti ecclesia ti ecclesia. Yes. It's not ecclesia. Yes. That's a museum. Yes. The museum tondu museum ko igago Indo Iria ngu kiona tikithungu ni Kigiriki. Ecclesia. Yes. The called out ones aremetetwo makamuranio na thi makasetwo aside nigetha Ngai ti amaconorithie no matuike ruri andu merutage maugage andu aya ni Ngai. Yes. Danieli ni uru muno kwa yohoro wa Ngai mumbi wa thi na iguru Ngai mweyonderi na we wikionereria gia thina ati onorugamete andu mariga ari horo wa Ngai wa mundu uyu kaya muhithite muhuko igwe we murefia kiwa muthuri cio ni hayo kanyamo angiro tagokwa one matire ni hau no taumirire na doctrine iyo ati kuhonoka ni guthina dirarega kuhonoka. Sometimes ulio kwenda muoyo wake ni akaute ulio kute ni akaugia na hau niho Petro tondu Petro ari muthomu Petro ndari thibu atorana na Jesu akiruta kwanza hekiugo oire muno he gikimoya Jesu akimera mbweneire imamo nyoni ni iritara no murio wa mundu ndari handu ha gukomia rovaru he Petro akimenya kainu magirira u emera muthe nginyagia na hau ri ni urandugamithirie wira andikitwo ni company yari igwete tagwo Zebedee Fishing Company Limited no munye Petro ari mutongu tondu ni mari nginya na America ciao ndiwe kana ni ume company yo Zebedee Fishing Company Limited daru ni eru atige ona mariko mauga matige indo ciao matiga Petro oririe Jesu we muthe abotore toka tabojere the benefits gateithika naki Jesu akimarwa ari mu biashara ono horo wa mwathani ni biashara tukari hwatia ari atia ndiraona ki riu ri Petro akiono mwiri-ini no esawa ena kihoto giake tondu ndungi separate mwiri na roho ithuĩ twĩ mwĩrĩ-inĩ ahunjia arĩa mahunjagia muno mwĩrĩ rĩ mugikuaga niki muhutaga niki we utacia kanitha tiangara turari hamwe ri roho cio waku you know something doesn't make sense no tutikorera ini ri Petro erirwo uria utigite maundu make ngamuriha maita igana rimwe Danieli Ngai ni arihaga no twage indo icio cia kuonania Ngai atwikeire no ni kuri utonga utonagwo utonga ati ithuĩ tutitwaranaga gwa cibu macira na atumia
That's true. Praise the name of the Lord. Amen. Ate ithui gutiri hindi ungihururwo thimu ni mundu ni ya stress tondu ndiru ciaku ti cia ngoma. Wanyita ni ni urekirio gu so uhonokio ni kwehererio mathitanga kwehererio bara na stress na muhonoki we na pressure we na sukari. You should repent. You should repent. Iyo niyo mirimu ire yagirirwo ni kurwarwo ni andu a Misiri makaridei aria matoe. Ona niguo mandiko mauga mirimu ya Misiri Yako hiyo mwiri. Yes. Na mahwa ya bea na mahwa matahonaga itagwo tauni niguo mandiko mauga inflammable diseases. Yes. Niguo mandiko mauga Riu mirimu ino uconorire getaruo ruga we handu uguo wetereire ndagitari next we mukorino wakaswende gatego mukorino wakatego next hai ino Danieli no amenya karehetwo no waganu ini atakire ngeithi dalini ni oru muno uikirira kiria ki muoyo gutuika gi ukoragwo ni mukingo trust condom nitwamegathiriria nitwamegathiriria hey atiriri it's bad ati we mutungatiri we pastor we kinyete level ya bishop uroragwo ni pressure we ni we wiraga andu kainyuothe mukuite merigo merito kana urakorera iruo rumu mundu mangiona makirithoni kegucambithia Ngai Jesu akauga uri okanyumbura guku thino na ni riria ngacoka na riri wawa ningamumbura uri okanjonorithia. And you know judgment has begun. Judgment. Nigire mone ko hujia kaburi nenjwe maundu maingi muno no njike biashara. Na Ngai ndena thina nawe ati no he mundu urauga ati nie Ngai anjirie ndakumutungatira ni akonjuraga ucio ti Ngai. Arakuraga benefit nake. Ni Ngai anjirire ingigatharia Ngai ni akanjuraga. That is not God. Ni guoya wina guo. Ugurite guoya no gaikara thini wa guoya Ngai de God does not propagate uthamaki wake na kindu gitagwo threat aguticage. By the way ruwe we you are just like a drop in an ocean. Tajira wewe iyo thiage kuruta wiro ungi we no push ati mutumia wakwa andigire ni undu wa gutungatira Ngai akindiga na no Ngai ndiratungatira Ngai ndagikuhoraganiria mucii ndirara. Oh my God, I so like ni uri mumu koja na tikenda uri wa githemba kiu ti mucii wakwa wathire tondu wa gutungata Ngai gutungatanire tana ndari na rio ri iguru muno. Well you are very stupid, very stupid. Na we na thina wagi guthima nare uthimwo you have a mental mucii wakwa ngithira atia ndira ndiratungata Ngai na makanga ni makoma mari ugi heme hikanga andikite ngari-ini stop complaining, report on duty. Tiga kunegena thi wira roka Ngai akurathime. Yes. Ngai arathimaga wira wa moko maku. Yes. Ti wira wa pastor. No uruta wira ucio na wihokeku muno Ngai akurathime. Ona he muthugu nyamu ndirathomire Facebook rauga atiriri ati ndungiturorokaga ukaga. Amen. Ndungitura ona ungituroroka miaka ngiri. Amen. You know, excuses are nails to build the house of a failure. Nego shokara. Ni mishumari. Ya gwaka nyumba ya mundu gwite. Ciegwatio ni mishumari. Ya gwaka mundu ugwite miturine. Kiremba gitio hagwo ni andu aria mare muno muturire. Kio hagwo ni andu mena ritana. Yes. Wo hatondo no are muno muturire no ukaguru. No ukagwa. Na ndukahota kumaintain tondu kiremba kigoro muno. Guikara kiremba kia white na ndirahuthira ugo tondu Daniel ndwe na thina nani. It is costly. Very. It is costly. Very. Uhonokio Nduhonokagwo ni mundu ati tondu no wahara. Ati utengerage kwa Ngai tondu gwathuka. Ngai tiwe wina bata na indo iria mbuthu. Ungithugu na ihindi ucoke umune. Riri arenda. Ona kari kwaga nginya hadafu. Nginya kwaga gitio. Ngai andiraga na reject. He doesn't deal with reject. Andu ari othe oete thini wa the apostles Maria do fata ndagitari Luka was a physician. And it is not described as gynecologist kana pediatric, but he was a powerful physician. Yes. Ari ndagitari. Ugu Jesu akioya ndagitari oni amenyaga ni kurwaragwo. No macemanie na mundu renda kamu 40 handu. Amugothe. Ndi kana ero acamure thabai.
ona korwo ndagĩtarĩ Luka nĩ oririo wonaga Jesu wonaga ndĩ angiamwĩra nyonaga nduonde na mu nĩ ũrĩ mara na gĩkonyo gĩaku ti complete ta kĩa andũ aya angĩtwo ndagĩtarĩ thĩa sondete mathi werũ-inĩ akera mwathani ũkondonywe tucamũre mũtamaiyũ ara kono amwĩra andũ aya nĩ ahũtu by the way that's biology nĩ ahũtu no maũndũ mangĩ serious nĩ tondũ andũ maũtuaga atĩ gũkua no buthi acoka koya mũndũ warĩ wona rĩo yarĩ mũici akaga gũcagũra atumia agacagũra mũici wĩtagwo Judas amenya arĩ mũici no menye Judas arĩ mũũgĩ mũno tiga kuga arĩ accountant ona ũngĩthoma history ya Judas kwa marĩ andũ itonga mũno na nĩkĩo nginya araiya ciringi 30 ũguo rĩ nĩamenya gũkũ nĩ tũrabatara mũndũ ũĩ ũhoro wa mbia mĩcemanio ya Jesu nĩ yabataraga accountant koguo Jesu ona ndarĩ mũthĩni na andũ ndiumoyaga mentality atĩ Jesu baba arĩ mũcongi wa mba arĩ tene it was a past tense Jesu arĩkia gũciarwo mũharatĩ-inĩ andũ arĩa ogĩ aya maciarĩtwo nĩ mũtumia wa gatatũ wa Abraham metagwo Ketura aya metagwo the Midianites magician marĩ na thahabu magĩkoma andũ magĩthiĩ makĩnengere Juthubu Juthubu agĩtonga we no heo thahabu ũcoke ũgacokia mbaũ kabĩthi imbo ya mũthemba ũrĩkũ Kima millionaire na agĩtuĩka international tourist ona nĩ maumire kwao magĩũka na hakaigũ na harogo a 5 star mena indo so they were millionaire mena indo hĩndĩ ĩyo mũndũ ũgũtembea na mbarathi na ndigiri arĩ mũndũ warĩ na trooper Land Cruiser na merikebu nĩ mũndũ wĩna yachi na meri so they were rich people marĩ andũ atongu ũguo Jesu ti mũkonoi we ũrathaka na mũndũ ũrarathima thamaki ithano ona tigai ona ũtegũthi kũnene rĩ kũrĩa ciarĩirwo rĩ mũndũ warĩ na mũharatĩ wa ng'ombe rĩ ũmũthĩ mũndũ wĩna ng'ombe nĩ mũthĩni Jesu ona akĩrorire akĩona gũkũ ndangĩciarĩrwo ona wambe ũmenye na kwarĩ na rumu ndangĩetĩkĩria gũciarĩrwo rumu-inĩ icio mũtharagĩria wambere ĩyo nĩ point mũrũ wa Ngai ndangĩaciarĩrwo kũrĩa atĩ mwarara mũgĩtharĩria reke aciarĩrwo gũkũ mũharatĩ-inĩ ndikanĩrona arĩ akĩrĩ andũ marĩ na indo ona ndĩrĩa yakuire Jesu rĩ ndiathecetwo cindano ya family planning aca ũrathaka nginya na ihu rĩu nĩaronaga nĩ haraigwo nda yaku rĩ wamĩtua mbĩrĩra no mũtharaba ĩtarĩ rĩ no ĩkue mũhonokia ĩno ndĩngĩkua atĩ wĩ tiga nĩ maitho andũ matakoragwo namo wĩna gatagi kandĩkĩtwo tested okay mefanyiwa majaribio kila mahali abortion ndũrĩ na nyingĩ nĩ kĩndũ 11 ciana iria twarĩte boarding ti abortion iria twarĩte boarding na nĩ ũrenda ũciare mũrũ wa Ngai nĩ ndĩrenda ũgathĩrĩrie mũno nĩ ndĩrenda ũgathĩrĩrie ũhoro ũkoniĩ mũrũ wa Ngai nĩ ndĩrenda tũgathĩrĩrie handũ hau mũno na rĩu tũramũgathĩrĩria na mwĩrĩ ti na roho ona acemania na mũtumia watuaga arũme nyeni Johana 4 mũtumia ũyũ arora Jesu ũguo arona ũyũ by the way he mũtumia wĩrĩga kũhũrĩra thimũ akĩnjĩra kanitha waku nĩ ũrĩ atumia mũndũ ũcio arakũria atĩ he maitho anyona namo ti ngome nacio nĩ maitho ma wendo atĩ wĩ mũtungatĩri Nduhana nĩ ta kũthondekwo wathondekirwo na mande mũtumia wĩna mbũthĩ Nĩmbia rĩu mũndũ nĩendaga kũigua na andũ atondu tingĩmagiria nĩ ũgũthikĩrĩria nĩ tuhangagwo ona harĩ ũngĩ wanjĩrire ni mchungaji nimekutizama nikajimalizia mwenyewe TV-ini huo na namba icio ndĩraheane imwe iria nĩ njega tondũ rĩu rĩ angĩakĩrĩkirie atĩa ona mo nĩ maragia ndeto citũ tũtingĩmakania tũtingĩmatunya tũnua tũmacokagĩrie mũndũ ũcio nĩ wa roho ũcio nĩ hake nĩ marietu ngũciria mũtumia ũyũ mũsamaria wa koruo oheire ithaa ngũciria yarĩ sure mami ĩni oheire ithaa hau ithaa rĩu gũtimaĩ acaragia nĩ ithaa nĩ arĩa mategaga mũthenya Jesu akĩmũria ndũhe maĩ nĩwamenya niĩ ndĩ Mũyahudi na rĩu andũ a gũkũ nĩ manjũĩ gotangĩoka ithaa rĩu rĩngĩ enda kũfix Jesu eciragia Jesu nĩ mũndũrũme wa kawaida Jesu akĩmwĩra ũngĩmenya no ũrakũhoya ũngĩreka mũhoya Maria ngũkũhe ndũkanyotoka karĩ we
ndakuhe mai oko ni ukwenda nguhe wina thuri atano ambire kumuria kana ari mundu kimira ndikaraga ogu ko ena goko yacio wina watano na gutire waku nyocho winake ti waku utumia kiwa one munabii wamenya mathina mako aheo mai uturo wake ugicenjia haria ngwendaga tunyitane riri Jesu akimwira thĩinĩ wa nda yaku kũrĩ rumũkaga njũĩ ci muoyo. Amen. Imagine nda mbuthu nda yanoraga Jesu akagarũra. That's why according to wa mbere 5:17 yugaga, behold, if any man be in Christ Jesus, he has become a new creature. Now ũtuĩkaga kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ, no the fact remain okorwo warutĩte nyũngũ ya mwana ndũmĩrĩ nĩ yathire. Mwĩrĩ ndũripeagwo rĩngĩ. Gutire nyungu ya mwana ndagio. Gutire nyungu ya mwana ndagio kirinyagaruru. Ndungimiona. Koguo you mess up with your life na nduri life yengi ukagea. This is the only life. Na nikyo agikorwo rwanange tone shaitani, it's a precious gift that you have. Amen. Riu tigo wandu meyugithagia makeugithia is it good to have sex after marriage or not to have sex after marriage? Riria watonya thiini wa kihiko ukomete nocio wa kuhikia mwanjanagereria gwikoana kuma ndagika iyo on the spot. Ngocaga Ngai ni undu wa mutumia wakwa tondu nani ndakire mundu rume na ndamwiraga ni ngukua rero mengi mebega ni marakua ndureke akwe tindiramenya niki njiguaga ndakuona ona ndigutonyia no reke tu no gucũthĩrĩria reke ũnjũthĩrĩrie tu undu wothe ngiri ukana na guku Ngai nĩ mũira wa maũndũ macio mwĩkaga. You start your marriage in infidelities. Roho cio gatonya. Rĩu mũndũ meanjagia kuga gĩkorwo nĩ aheire no atangihe. The price you give to yourself. Na kuona ũrĩa etikirire oro na ihenya hihi. Ukariganirwo nĩ ũrĩa warĩ waku. Gatangi karĩa ũkwĩhe thogora ũrĩa ũkwĩhe nĩguo andũ megũkũgũra. The price you give, that is what the people give you. Yes. Ne orugwetu ngũkũ cheap like a chicken. Ona ngũkũ nĩ yaragia nĩ kayũrũrũkaga. Raise a standard for yourself. Urenda Ngai akũhe mũtumia, a prudent good wife. Are you a good man? Are you a good man? Uriku nĩ wĩtaga uriku na nĩwe wanjia kwaria ciugo icio ũkĩnyingĩria show-inĩ. You only attract that which you have. Kĩrĩa gĩthĩinĩ waku nĩ kĩgucagĩrĩrio nĩ kĩu kĩngĩ. Yes. And scientists maugire unlike poles attract one another, the north egucanagia na south. Koguo rĩkĩra kĩratũma nĩ kũrĩa andũ maugaga gũtirĩ ndĩrĩ ĩcemanagia na mũthĩ mwega. But it is workable. No workable. Ndĩrĩ nĩ ĩcemanagia na mũthĩ mwega. Rĩu ũmũthĩ ũngĩnjikia kĩharo, I would go to Wester. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtũkĩiguana nake. Gũtirĩ. Ona ndwambe wĩke mathabu thaa ici ũhikĩtie ũngĩ agĩkamenya ũrĩa wendete. No uri uthuire akore ringi wi muhiu haha ni ongorotaga ri andu angi makitonya kihiko-ini matonyaga na ũrimũ ati ni wĩra ũrĩrutagĩrwo. Ndikwĩraga Esther ngĩmũria athoma kenda wa kĩroho rĩu andutagira wĩra ngeciria ni wĩra arĩndutagĩra kĩra kũrathima na tũracikagiria ngĩra tũracikagiria mũgũnda wa Endi ũmũthĩ ndiheagwo wĩra Danieli njĩragwo ngaci nĩ yathira. Discussion iria ciĩkuo ũyũ nĩ arenda fair ngano ihana ũguo nĩ rũcinĩ ũkĩharĩria nĩguo ũheagwo maũndũ kana ũramenya hĩndĩ ũrĩa ũreharĩria nĩ ũkahagĩa stress ũkahang'ahang'io twaria kombori and my wife would give me on toes ndĩciragia atĩa toes icio nĩcio ciatũmire tũcarie handũ we settled. Ĩyo ngoma ya gũkombora toyo nĩ ngoma ya gũkombora gũkĩamba kumĩiga thĩ. Rĩu mangĩ nĩ ũkamebangĩte ũkapambana ati riu ndurutagirwo wĩra asa ndurutagirwo wĩra, so don't expect wĩra. Mũrũithi tũgĩe na thayũ nĩ mahinda-inĩ mangĩ ndaririkana oro wega Ngai nĩwe wakaga mĩciĩ no nĩ acĩrĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩ Iria cancer no thaa ici wanjũragia unjema no thaa ici ũragĩrwo thimũ nĩ maingatwo ahunjagia mahunjagia mĩihota maikaga kwa Ngai rĩ kwa nĩguo maugaga ndĩrenda ngima na matharũ ũige mũno rĩrĩra mwathani ahithe njegeke-inĩ yake harĩa mũciakwa citangĩhota kũnginyĩra no nĩ acĩrĩ Ngai arauga acĩrĩ ndungaca ya Ngai
Hende omutire muraikania. Ngai aruga uikare wega Ngai ni. Sorry gukuhe mutumia. Anewe. Ni he muthuri. Na ndeto cio ni kubangite ni ngukuhe. Aheteirie mukamuka akora. Ni akite maundu matari mega methoni mari arume mekaga. No handu ha kuherari tukiaria nake ni guthiomera arathiomera. Aru areciria guthioma ni Ngai na nginya Saitani ni athioma. Muhitia ni guthioma arathioma. Riba buna atiru ni gwe aranyenderia. Muguruki. Yathi akarimba bune. Urarimba buna atia na ni utharitie. Ndui iheo iria Ngai aheana nderi cukagwo. Go ndukaheneke ati ndi uraina, ndukaheneke ati ndi urathioma. Ciri oho. Ni ciaku. No wina giko. Utharagia na ni uthiomaga. Na warikia gutharia ati uthiomi icio ni ciauma cithamethi he mundu. Ngai nderi cukwo ndahana guka wanyu. Yes. Uri ongeri cukwo. Yes. They are without repentance. Yes. They are irrevocable. Ngai ndagiuga ni ndacikaja. Level yake ni gwe hana akuhe ni akuhe. Wakuoga kuona kio. Tauna Saitani koro aharukirio kule iguru muhunjia angitoraga hunjagia. No wina ukanyuge. Nima. To the benefit yothe runduri kiheo uthingu ni muoyo. So na nikio maundu maya andu mareka ukaga hunjia mageka uguo. Gikiro gitu and our standard is not preachers. Standard itu ni kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai. Very true. Uturi urijikana uguo. Kiria giothe gitaramiti standard ya Ngai weka kando. Onoko ni urathi. Ngai akienda gwika undu ndarabatara guturuta nguo tuthie twino itwathie twino itu tumutishe nake. Ngai ndarabatara gwika undu na gutwenderia guoya. Hihi even ithu arahuthira and he uses the normal way. Yes. Riu wona mwana akihunjia mwana utakinyitie miaka ya kuhunjia tiga kuga ni Ngai. Wewe muciari ni ugwete kigeranio. Maandiko maugaga thini wa Luka 2:51-52 nake Jesu agikura. Akienda gukura. He grew. It is stage. Gutiri mundu wagirwo gukura ta makuno. Waigwa digiri ateneraria tiyo ya mbere. Ari abara muyari. Wona mutumi yake huji atia gwiciria ati niguo Ngai arenda gwikwo. Na nika muri ngukwira uguo na ngutura njugaga uguo. Ungikorwo urahunjirio ni mutumi ari wakurutagira magongona wenja yohoro. O hindio igogono ria kuria kinya agakorwo ni hindi ekahinda-ini ka mweri. Ona korwo ndari. Ruracio ungigathie kundu ukore atumia nio maragwitia ruracio urana magu umothiete ati ukiria thuri gutiri gongona rirutagwo ni mutumia na ni unduire na ni maandiko waigwa ndukwenda maandiko macio thiubute ona thio tarure karatathi ka tarure makwa ndugutondo tarwa mamangi riu Paulo arauga maundu ni mekagwo in order. Yes. Gutire koigwika ati mundurume niwe wagirirwo kuongithia mwana na kuwa mwana ti unduire na ngerekano njega ti unduire ati riu ungorage kamburi nie nie ndugaga gwakwa once in a while ne nguruga no tikuga ndi mutumia ni ndira nguo guthukira ndaipa icio mama watu wako nayo na nikio kamburi ndugacemania nani ngikenda njuire I am proud to be a man. Ona korwa rai kama haruru kama ugegienda guciarwo dunie wengi igutuika to hindu ire metagwo reincarnation ati ukondo urendete wiro guciarwo wi digiri mwena ucio kana ng'ombe ikienda guciarwo ndirio mundurume. Very true. I'm a man. Yes. Muhiano wa Ngai. Ndikienda kuga bunge ciara pana ndikienda gukorwo ndina thahu ona ungiciara naki mundurume agiciara ate ari kuwerithia brother. Hey yeah. About Margit Mega. And I'm proud to be a man today. Na nikiote hujio horoyo. Na tikuga ate mundurume ndagikorwo na thahu no ukorwo na thahu ukirutira Ngai gongona. This is why mandiko maratwe. Ona nio mathahaga muno actually. But order ya Ngai. Ona gwaku mucie. He muthuri ucio gitio to niwe wina authority. Na Ngai munyaka wa Ngai na haha niho itoe ni atia ndaroraga mahetia ma mundu ucio etete. Aroraga baguta. Miriam maragothwo na mango makona uria hokaga mokereire mutha na ni muru wa nyina teni ahikia nduriri eni mukuchi Miriam angiri ora me insight haroni imi kaundu kau ne tiriri bururi ati Ngai athondekire mucemanio wa tharura eni mwaki ukiuma iguru
It's a joke. Riu riria wona maguta ora thoguo ona nge misbehave thoguo ni thoguo akire tukwaragia uhoro wa mugunda uraga na rutere ungiaga gutea mamuraka macio meku umenye winja ona me thiini wa bururi ati thiini waku yo torete gupizani nduri wetikira ni wahotirwo na ni urakena muno kurumirira mundu no maandamano thata yo uhoro wa ma mundu urakua Tagi ikara gukuthi no miaka 200 no wage gukua tondu gukura muno ti gukua na kurwara muno ti gukua ciugo icio hau ni gukarania na ndakarania nawe cithondekera-ini no kurwara muno ti gukua no gukura muno ni gukua ni gukua rucine ni kurokire gukua tukenge ona ndirarega no umenye maitha maitu ri makinyirie miaka igana ria 20 no makuire gutire gitumumu kingikuonia barabara Muthudirerio wa gwitu atiriri hindi no ndari gicagi tigai negene itikirai ungiahuthira riri kiugo kina kinoritu munini mundu urathira ni wikugukua ti kindu kiega mundu urathira guthira that's the right word tondu riu ri muranegena miaka 10 ni andu aya mukiraga na mutekwenda horirai ni tuthiite o tugu tukoragia tucoke he muthuri murata wakwa ni atwire endanite na muiritu no muiritu ndari na guoko wa ngiu ni ndakwirite riu aturaga eva pockets na riu guoko kwa left unajita na aturaga kiraga mifuto no muthenya wa mbere wa guthi nyumba ri ndirira kwarutanagwo nimi na ciega cia thiri no muiritu ni insistire mahorie thiti riu makianjia wendo ri ithi ndakianjirie mutahutia na goko gaka akone ciega giciukiria ona goko gaka no uhoro ria wi wa mani atiriri muiritu yari muthaka muno na ni macokire mundu rume akienda muiritu uyu muno nginya magikorwo ni mekuhikania no thikiriria mundu uyu point yu matiriri gutiri hindi ingirumirira mundu wira wa ma na tutiragweta mundu o wothe na gutiri hindi gitumumu kingi one gitumumu kiria kingi njira tau ni thoni muno andu aria mararumirira gitumumu nao ni marona ni wega gwitikira wahikirie mutumia ucio tari na guoko niwe waku wahikirie mutumia ucio hihi na ndagiaga ciana niwe waku kwaga kuigana ni kindu kiuru kamburi tondu kwaga kuigana ni gutuma mundu agie na kindu gitagwo denial na denial irehaga anger irehaga bargain ni wega gwitikira ni kindu kibata and life move on na warugaga ni atobokaga na tonginya wine rwimbo okono wakweyaga etekira wikiririe na neho tugire uteragwo nake ndagirwo kwira andu aria angi and you know what ona deputy utarenda head teacher Ngai ndagakohe promotion utuike teacher no nginya uteye mundu ucio nigetha Ngai agakuhe very true kiwiriragia maguta utateyaga matige guteithia very true. You want to become a father, a good father, teya baba wanyu. Mwiritu wothe utabrandire wega na ithe. Ndwatonyanire wega. Every man will become slippery like a fish. Na ndauga gutamutarani. Iyo ni mbugu. Ndwatonyanire na thogu wanyu ni umunyararite. He gitumio kiria giatumio munyarare ndari kindu ni mukunu ndaguteithirie ndaguthomithirie. Ari kiubani. Ni obanite. Ucio ni project yake ona wina wira akoragwo igite gakoma gakindu kiro thate riu no wanjikia kuona njaga yake ungimenya thoguo kamburi ni obanite the best thing yungika nigetha urathimwo ni thoguo muongerere bio banere mwethere muhiki ungi obane bio kumwethere ndukamwethere muongerere bia kecaririe riu no wike giko giki gekirwo ni Ruben wa mandiko Ruben kiahaicire urire wa ithe na gike tungata muno gakomire na biriha ukigia wira etirwo mucemanio ni Jacob ario mukuru atekwona ukagarara urire wa akimera we Ruben we giko kirio rekire kwa icurire wa thogu baba iyo ni thuria timukagwo ona thuria ucio ni nyukwa giko kiu gigutuma uture ururaga ta mai marigoto-ini Ruben na niwe irigithathi ndarathimirwo mundu arathimirwo ni kihinganda kiria gitagwo Benjamin no menye Benjamin aciarwo ni nyina Recho nyine agikua
Actually nä gå kua kwä nä warathime na nä yakua nä kä nä kå nyarara maguta må ndå wa Ngai akä mwä ra na nä we må rå me tondå nä maikinyaga handå å kamenyera å kamenya å nä må thuri wakwa ndarä ndå angiuga akä mwä ra å kondå å ige Ngai ä no yogeni ha å rä a wä na Ngai yogeni arokua nä akuire nä akä njå rage Ngai basi okorwo nä ndä no nä akä njå rage when you don't honor authority o nä kå ninaga the last one Daudi rä rä a rainä ire Ngai nguo iraå karä Michelle må hiki å yå araciri ikonde cia ihä mwarä wa Saũlũ nä nä amå thekereire kumania na hau akä amå kä ra å thata she became barren no å thekerere må thuri waku å tå re wä thata it is very bad kå nyararithia må thuri waku må tumia wä rä ga kwä ra må thuri twä handå akä mwä ra ndå rera må tungatä ri wä wa nyemwe wa mä gwä ta rä u naga må thuri akiuga na o nä we mwe nä turaga ndä papacä nä kå nyararithia na ingä kå mä ra tondå rutithanagia wä ra nä ta capacity maå ndå macio no nginya wä re må ndå wanyerå marikuja andå meciragia ndacikaga no marikuja kiuga ke igå närire må irä tu å kä ikia thimaga å ritå thimaga oya geraga harä a ha gå thima ugathima tondå yo må ndå no ti wega kå rå mithania må ndå na å hå thå wake ona he mandä ko maugaga må ndå wothe må mendereku manikucia ugaga må ndå wothe må mondore å kä rå ä ra wä yathi å kä menderwo å kä rå wä yathi ndå kona muoyo no nä guo haha hatiandä kä two atä no ngä gakorwo nä wä yathi warwagä ra nä å kaiguä rwo tha no thiå ragia atä rä kambå mama mahe må thenya ndä å ragio ndä ka ndä å ragä ta kä rimå andå arä a mageririe andå aya ngero tondå amwe nä mathiä te rä rä u aya mamakorwo nä oka å nä we wahihinyire nyamå cia kå nä metanagä rä ra akä rä roho aya no cio woka nä we må hihinyi hä ndä ä yo nä mbigo ti å roga å gå akä ra makto nä oka kuatiga kåhana atä a no maandamano tondå roho ndå gä kuaga nä makominiketaga å kamenya biå å yå nä we watå gerire ngero å kamå kora kå ndå kå u nä gå gaikarä gaikarä bratha kaba kå ginyana tå tå rie muoyo he må ithire må raugire atä rä tå kä rä kia na må ithire må cio nä arangenirie må no nä ndä marå magä rä ra niä tondå no wega gå kä å hä ga araugirie å å ngä ka må ndå å ru å mwä ke å ru ta rä u å tuä ke må ira wa maheni cira-inä wene må ndå å cio hå maica no aigä rire må ndå akä hå na ätagwo kana andå ĩnĩ atä Ngai amä kaga ciuo ona mä aka 20 yathira nä å kareherio no må gacemania na må ndå å cio ona å ngä tå ra å rå raga Ngai angä menya biu nä å kå hurå ka kaba amenye å rä a må gå cemania nä getha å inamä rä re må ndå å rä a ä yo nä mbå thä I'm telling you that is the truth ona no age gå ka arä we å tå mä rwo mwana wake so marä hiti igå rå nä gå kå thä na andå aingä nä mekä te andå aingä å ru Ngai ndakareka å kome mbä rä ra-inä å tacai na må tungatä nä ngwenda tå rä kwa na topic ya rä rä ta rä u nä ndiendete å horo wa kuga atä Ngai no nä arathimire Ibrahimu e må kå rå ndiendete ona hanini nä kå rä season brother haya na niä ndiendete atä kå rä hä rio atä niä må ndå wanjä kire å ru kana ngä ka må ndå å cio å ru mwana wakwa nä niä ndaniä rä u ona ndå raria wä mwä rä-inä tondå Ezekieli 18 wathoma-rä ärauga maithe maitå nä marä ire thabibå njäthä ciana citå nä cio ciaiguire magego thithi no thimå ä no ndä gacoka gå cokerwo rä ngä thä-inä wa Isiraeli må ndå arĩkuaga nä å ndå wa mehia make we mwene roho wothe wä hagia nä å gakua å guo ndå gacira mehia ma må rå guo agana he will face the judgment na ituĩro rĩ kuo na rĩranjĩrĩria gũkũ thĩ ũgaikaraga maica to kombithĩirio kũhonoka nĩ gũikara wega ndũrĩ na stress tondũ ũhoro wa Ngai wagĩrĩirwo nĩ gũkũiga wega nĩwe mũkombori ndarĩ wĩyathi
Tari na ndugakirumana no ndirarumana kai gucuka maji karire higa ndwere ngiaria horo uyu ri okay muthuri nderi atene ni guthia maguru ta gombe cia guthinjwo kumene wenderera agurire ngari akirehe gwakwa kenjira mutungatiri no kwa murangari ino to niwe wanjikirie ciugo icio mama madondire ndire hakiri so niwe gakuiguaga mukombori ndari wiyathi karaga akiheo kaga ndungurira kamucumari ruthingo-ini no gwakure nyogweka tekyo Ngai enda guturathima tuikare maisha maya tatari gukombithio turakombithio tiri hazo tureka tondu Ngai ombire thi no na thikũ 6 amen Bwana Yesu asifiwe na ndari handu migunda ndendagio hindi iyo riu yatuikire nende riu no ugurire thi yo Ngai ombire na thikũ 6 no 24 thaburi nirauga the earth belongs to the Lord and the fullness thereof koguo na ithuĩ tũrĩ ake. It doesn't matter onoko ne athonia kumaragwetirie giraffe na ndionekaga Ngai no yaguku ni otware umatwarire tuiga turi hau macuthagiriria thomiro etio marenda ni jona magigwitia tuiga niki so no magwitie ni figurative maragwitia kindu no thirio gacarie tuiga so when the Lord places an order he pays the bill. Yes. Ndaikageria andu age bill. Ndiakurire mutumia waturaga anyururagio ni manager. Manager akamunyururia thiira kuna Jesu ucio waku thiguku ya kinya athirwo ni Ngai oya indo icio twarire mutumia ucio winaga uhoro wa Jesu akehe ndereba Indo mutumia atwarirwo igetuika off-road ndire no koinara ina Jesu no wikite wega wi wa magegania ni ndona gia kuria ndereba agitua go reverse ngari akimuria gotaroria no atumana mutumia akimwira ndirabatara kumenya no atumana to ni njui Ngai akiathana ona saitani ni athikaga how de ya bro actually agaje ndicio ciugo cia kurikia icio cia kurikia Ngai akiathana ona saitani ni athikaga Ngai akigwathanira the devil wake ona thu ciaku ni igwathika namba cia mitambo yandikio kiigaga ni 0723023684 amen na namba ya mutungatiri ni 0723 241120 perfect Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega Ngai witu aromuhingiria uguo mwirireirie no uguo muretara ni tondu etagwo Ngai amen asanteni.